Itũra-inĩ rĩa Sharom Ngacura gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru nĩkuo tũracemania na famĩlĩ ya Simon Buthia, famĩlĩ ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ĩgũmĩirwo nĩ maũndũ marĩ kiriga thutha wa mwaki ũtoĩkaine kĩhumo kĩaguo kũmundia gĩtanda na mĩkondoro yao. Mbica cia marũrũ manĩnĩmbi cia mwaki igĩtũtũnga thĩinĩ wa nyũmba yao ya toro, mwaki ũrĩa kũringana na Buthia ũratuthũkire mathaa-inĩ ma rũcinĩ mũthĩ wa ira. Kaitu gakwa nĩ karateng'eria karanginyĩra karanjĩra baba mwaki woneka gwaku ũrĩrĩ, he mwaki ũracina ũrĩrĩ waku. Na tondũ tũtiatigĩte mwaki o wothe ũgĩakana kana kĩrĩ, ndakinya gũkũ ndĩramaka mũno nĩ gũkora atĩ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩahĩa na ndinamenya kũrĩa mwaki wauma. Kũringana na Buthia ti rĩmwe kana merĩ mwaki ũyũ ũratuthũkire mũthĩ wa ira, ũndũ ũrĩa arauga ũhahũrĩte famĩlĩ yake na kũmatigana kĩũria kĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Na tũrĩ o haha ũguo andũ makĩhoyaga tondũ mokire kwambia kũhoya tondũ nĩmamba mwaki nĩ watuĩka wa kiriga-rĩ. Ningĩ mwaki wa gatatũ ũracokire ũroneka o matĩrĩthi-inĩ itũ gĩtanda gitũ, mwaki wa gatatũ ningĩ. Ũcio naguo ningĩ tũrahoria ihenya mũno na tũrarigwo mĩaki ĩno ĩngĩkorwo ĩraumana nakũ. Igũrũ rĩa mwaki ũyũ, Buthia arauga nĩ merĩga gũtharĩkĩrwo na mahiga mũciĩ kwao mwena wa Nyandarua, mwaki wa ira rĩu ũkĩrehe kiriga makĩria kĩa ndeto ĩno. Wa kũgegania kũrĩ famĩlĩ ĩno nĩ atĩ mũriũ wao wa ũkũrũ wa mĩaka 11 nĩ arona mũtabania wa gĩko gĩkĩ, ũndũ ũrĩa arĩa angĩ matarona. My first born son ndĩramainũkĩtie hĩndĩ kũratuĩka kwĩna ũhoro wa COVID, ndĩramainũkĩtie kũrĩ cũwe na arĩ o kũu nĩaugire nĩonire mũndũ warĩ mũgũnda kwarĩ hwaĩ-inĩ ũmwe, na mũndũ ũcio we ona mũndũ ũcio nĩ gũteng'era ateng'eria gwĩta cũwe, no cũwe yoka-rĩ, mwana wakwa akĩmwĩra cũcũ, hebu angalia ule mtu niko nakwambia amekaa pale. Cũwe erwo ũguo ndonire mũndũ, no mwanake kamwana gakwa nĩ karona mũndũ ũcio, no ona jirani cioka after that nĩ karamwĩra angalia ule mtu nawaambia ndio yule, andũ matiramuona no kana gakwa nĩ karona. Ũndũ ũcio augaga atĩ nĩ arotaga na Ngai-rĩ, na haha nĩ aranyitithio kĩndũ ta ibuku rĩa Ngai agatunywo moko-inĩ rĩgateo-rĩ. Nĩ tũngĩhoya ahoi Ngai matũteithĩrĩrie moke matũcerere na nĩgetha tũmenye kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Nĩ gĩko kĩgegetie nginyagia andũ a itũra rĩrĩ thutha wao kwĩyonera mwaki ũyũ ũgĩakana, makiuga nĩ ũndũ matarĩ mona mĩtũrĩre-inĩ yao. Mahiga maronekana tondũ harĩ mahinda ũrona atĩ ihiga rĩu nĩ rĩaikagio, ihiga nĩ rĩaikio rĩgakũgũtha we ũkire kwĩrorera nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũgakorwo na mũndũ ainamĩrĩire harĩa ũkaigua nĩ wagũthwo na rũbaũ, ũgakora gĩkĩ kana nĩ gakwĩra atĩ redio nĩ yoyo yarutwo mahiga na redio yateanio na kũu nja. Famĩlĩ ĩno rĩu ĩkĩhoya ũteithio wa mahoya. Nĩ mwaki ũtoĩkaine kĩhumo kĩaguo, famĩlĩ ĩno rĩu ĩgĩikara na hau na makĩria mũno ĩkĩhoya ũteithio wa mahoya nĩguo gũtoria kĩng'ũki kĩrĩa kĩmagũmĩire. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Ngacura gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.